Wabici-inĩ ya cibũ taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo makũmi maya ma atumia na athuri kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩharĩkĩte magomanĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio nĩ kũhatĩrĩrĩka kĩmũtũrĩre. Aya nĩ amwe a Kenya arĩa makoretwo magĩtangĩka nĩ gũkunderwo nĩ mĩhuko, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na wagi wa mawĩra na kũhotoma kwa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ikundi ici cia andũ a wendi mwega, ũtana ũrĩa mathukĩirwo mĩciĩ-inĩ ĩno nĩ ũkũmatwara gatagatĩ ga kiumia kĩmwe na ciumia igĩrĩ mategũtangĩka mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũtigaga gũtirika aciari ao makũra amu haha nĩho kĩrathimo kĩa mwanya kiumaga. Afya nzuri inaanza na chakula. Kama wamekula watakuwa hata kuweza kumeza dawa, wale, wale ambao wanameza dawa wakiwa wamekula. Tumekuja kugundua ya kwamba kuna watu wanameza madawa na hawana chakula kwa tumbo. Ndio maana tumesema wacha sisi tuhesabiwe na wale wengine ambao wanasaidia wakongwe hawa kwa kuweza kupata chakula kidogo cha kuweza kujikimu katika kimaisha ili afya yao na maisha yao yawe marefu. Tukire thiini wa giikaro giki niguo guteithiriria atumia na athuri aria akuru aria tuonete mena mathina miciĩ-inĩ yao, na tuona tũindo tũrĩa tũngĩkorwo twĩ natuo tũnini tũke tũma support. Mũthenya wa ũmũthĩ twamahe tũmũtu, twamahe thabuni, twamahe cukari na mũcere, nĩguo ona mũndũ ũcio ainũka ahote kuona kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩa kũrĩa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩndũ kĩrĩa tũĩ nĩ ũndũ ũyũ tweka twekĩra andũ aya akũrũ, na nĩ tũĩ hena kĩrathimo kĩngĩ kĩnene gĩgũka nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ wa gũtuga na ũrĩa twatuĩka wa kũmatuga. Kĩhĩri kĩa arutwo kuma thukuru-inĩ cia anake na airĩtu cia Ruiru nao nĩmagunĩkĩte na bithi iria ikũmahotithia gũthoma hatarĩ na mĩhĩnga ya gũikara makĩingatagwo. Ikundi ici ikiuga igũthiĩ na mbere na kũnyagia ũteithio ũyũ mwaka wothe magĩtanya gũkinyĩria bamĩrĩ 1000 mbere ya mwaka gũthira. Nimesema asante kwa Yehova, maana hiyo miaka ameniweka, ni yeye ameniweka kwa usiri wangu. Na nimeombea hii kampuni yenu, Mungu aibariki iendelee na mbele, muweze kusaidia na kuchunga kondoo za Mwenyezi Mungu. Ndakena nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ itekwĩrĩgĩrĩire, ndiuma na wĩrĩgĩrĩri atĩ nĩ nguona kĩndũ ũmũthĩ, na rĩu nĩ ndaigua nĩ ndaiganĩra ũmũthĩ na ndathiĩ ndĩna gĩkeno. Ingĩmahoera Ngai amarathime na amaige thikũ nyingĩ. Nimesikia mzuri sana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anabariki nyinyi, muendelee na kazi kusaidia wazee, kusaidia kila. Mimi nafurahi sana kwa Mwenyezi Mungu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.